Wakwa ti mũru. Ũtukũ wa tarĩki 21 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ wa 2019 nĩ ũmwe ũtakariganĩra mũtũrĩre-inĩ wa Esther Wambui ũrĩa woikaraga itũũra-inĩ rĩa Gĩthabai gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua, kuona nĩguo aici mamũnũhire na makĩiya ng'ombe yake ĩrĩa atũrĩte arorete igũrũ. Mweri 21 nĩ ndokĩrire na ngĩũkĩria ciana ciakwa ũrĩa njũkĩragia, na igĩũka igĩkinya hanyu njure harĩa ndĩkĩohaga ng'ombe na igĩkora hatirĩ ng'ombe, na rĩrĩa macokire nyũmba makĩnjĩra gũtirĩ ng'ombe, niĩ ngĩkĩmera no gũgĩtua igĩtuĩte. Mauga ng'ombe itirĩ kuo, andũ nĩ magĩũkire moka-rĩ makĩona harĩa ithĩnjĩirwo harĩa kenda tondũ ciohetwo haha-rĩ ithe itiagĩikũrũkĩirio harĩa. Hĩndĩ ya icera ritũ mũciĩ kwa Wambui tũgekĩra wũira kũna atĩ rĩu atigĩtwo arĩ mũgũri wa iria arakamaga na kwendia, na harĩa ng'ombe yararaga hakonekana gũtigwo ũtheri o tiga gabeceni karĩa ng'ombe yekagĩrĩrwo cumbĩ. Karĩ ga gwĩkĩrĩra cumbĩ. No ona kĩrĩa kĩrongerera cumbĩ igũrũ rĩa kĩronda kĩa Wambui nĩ gũkorwo ng'ombe yake yatwarirwo itĩna rĩnini ngurumo-inĩ ya mũgũnda wake na agatũtwara ikinya gwa ikinya nginya harĩa yathĩnjĩirwo na nyama cigĩkuo, no tatha ũgĩtigwo hau, ũmwe ũkĩonekana ona gũkorwo taniarĩte wega. Wakorire makinya rĩu ikinyangĩte ũguo igĩthiĩ ituĩkĩtie ikiumĩrĩrio barabara harĩa to makinya no twakĩonaga ũrĩa magĩthiĩte. Ciĩko ici cia ũici wa ng'ombe cikahana tarĩ mũtugo ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mwena wa Kinangop, amu tarĩki 1 mweri-inĩ ũyũ wa kanana itũũra-inĩ rĩa Kagieki aici angĩ nĩ matharĩkĩire mũciĩ gwa Francis Chege na makĩruta ng'ombe ciake ithatũ ona thengia wa gũkorwo cihingĩrĩtwo kiugũ-inĩ thutha wa nyũmba yao ya gũkoma. Kũrĩ thaa thita tigĩtie ndagĩka 25 nĩguo ndoimire ngĩũka mũtumia akĩnjĩra ng'ombe nĩ ciathiĩ, niĩ na niĩ ngiuma reke nyambe ng'etie kiugũ. Mũnyaka ũrĩa Chege arĩire nĩ atĩ thutha wake gwĩtia ũteithio kuma kũrĩ andũ a itũũra nĩ metĩkire mbu na makĩhiũka kũgeria kũrũmanĩrĩra nacio, na mathaa-inĩ ma thaa 9 cia ũtukũ oro ũcio nĩguo cianyitĩkanire mwena wa Kinũngi. Akiuma ũguo agĩũka agĩkinya haha agĩtirũka akĩgũtha nyũmba nĩguo twaiguire. John Gĩtaũ ũrĩa tũramũkora gwake mathaa-inĩ ma nduma ĩkĩingĩra itũũra-inĩ rĩa Heni Kinangop arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhingĩra ng'ombe yake ĩmwe ĩrĩa arĩ nayo thutha wa ĩmwe kũrutwo kiugũ-inĩ gĩake mweri-inĩ wa Januari mwaka ũyũ, na haha agatũtarĩria atĩ akuĩte ngombo nĩguo agũre ng'ombe ĩyo yaiyirwo. Ndoire rũni ngĩgũra ng'ombe nĩgetha hote gũthomithia ciana tondũ ndĩna ciana igĩrĩ secondary. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe yokire ĩgĩthiĩ-rĩ niĩ thĩna ũcio ndũraga naguo, na andũ arĩa rũni no mandayaga mbia ciao. Rũgano rwa ũrĩa ng'ombe cia Samuel Gacũkĩ ciaiyirwo kuma itũũra-inĩ rĩa Mũkeri Kinangop rũracora mbica ya andũ matarĩ na tha na kana hihi thithi wa indo ciene, amu ng'ombe cia Kenya ciaiyirwo ũtukũ wa tarĩki 9 mweri wa kerĩ mwaka-inĩ oro ũyũ, nacio njaũ ciake igĩrĩ igĩtiga ciathecwo na kahiũ ngingo-inĩ, na thutha ũcio Gacũkĩ na andũ a itũũra makĩgeria gũcirũmĩrĩra. Tũthiĩte-rĩ nĩguo twaigire mũnungo wa tatha. Twaigua mũnungo wa tatha kũmũrĩka-rĩ ng'ombe ciarĩ hau mindutha cirĩ 4. Ĩmwe nĩyo yarutĩtwo rũa ruothe, ici ingĩ ciothe ciarengetwo mĩkamo igatinangio tũthũng'wa tũtũ tuothe, rĩu ciatigĩtio gũtinangio nyama. Magĩcikora werũ-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ itĩna rĩnini kuma gwake mũciĩ. Haha nĩho ciathĩnjagĩrwo mbere ya aici acio gwĩthara rĩrĩa mamenyire nĩ mararũmanĩrĩrwo nao maabithaa a borithi mekinyia haha ũtukũ oro ũcio magĩathana nyama icio icinwo, na mĩeri 6 thutha ũcio Gacũkĩ no mahĩndĩ ma ng'ombe ciakĩonaga haha. Friday rũcinĩ-rĩ he mũndũ wokire haha mũirũ na njituari, rĩu atĩ mũndũ ũcio okire ũguo tarĩ mũndũ ũracaria kĩndũ ũguo agĩthiũrũrũkanga ũguo hau ũguo agĩcoka agĩthiĩ na ndageithirie mũndũ. Kũringana na ũthuthuria mũrikĩru ũrĩa ũtabanĩtio nĩ ceceni ya Kameme TV gũkũ Kinangop, makĩria ma mĩciĩ 10 nĩ iyĩtwo ng'ombe na igathĩnjĩrwo itĩna rĩnini kuma mĩciĩ yao, no ithabu rĩa ng'ombe iria ciyĩtwo na gũkuo citarĩ thĩnje nĩ rĩkĩrĩte mĩciĩ makĩria ma 20. Aikaria gũkũ magĩtarĩria atĩ ona nĩ ciyagwo thikũ 2 kĩrũmanĩrĩrio itũũra-inĩ rĩmwe. Ona hĩndĩ ici ciakwa ciarutwo mũthenya ũngĩ wa Jumanne
cia mũthuri ũngĩ nakũ harĩa ikĩrutwo. Hĩndĩ ĩyo mauma gũkũ rĩu kwa iyo rĩ, rĩo macokire magĩũka magĩthiĩ haha rũgongo magĩtua kĩhingo. No mwene nĩ aiguire gĩkinyĩrwo. Ire yakwa tũmũthĩ makĩroka kũiga ya mũirĩtu wakwa mũthenya ũyũ ũngĩ. He mũtumia ũrairwo na haha, na he ingĩ irarutĩtwo na haha Kenyatta Road 3, na he ingĩ ningĩ ciraiyĩtwo na haha kwa mũciĩ wĩho ũriganĩtie na kwa Mariga, na he ingĩ ciaiyĩtwo cia mũthuri ũngĩ wĩna haha wĩtagwo Mũrĩgĩ. Ng'ombe 4 ciathĩnjĩirwo na gũkũ Kinangopi. Aingĩ a aikari arĩa maiyĩtwo maugĩte atĩ mĩitũ ĩno ĩroka kwanjĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 9 cia kĩroko, kũmwe na kũmwe aici aya makĩiya nginya mũthenya barigici. No nĩ kũrerĩkana atĩ marahũthĩra ngari itarĩ na namba, na hihi nduthi igakorwo ikĩmateithĩrĩria, na maiyaga marĩ gĩkundi gĩa gatagatĩ ka andũ 4 na 7, na ng'ombe cia iria nĩcio iracemwo mũno. Kũrĩ iria igekĩrwo ngari igathiĩ, na iria ingĩ igathĩnjwo, ũgakora ng'ombe yaku nĩ ĩthĩnjĩtwo. Nĩ irarutwo kiugo itirathiĩ gũtwarwo kũna, igatwarwo hau nja igathĩnjĩrwo hau na magakua nyama watiga rũa hau. Kwĩ ngurubu ya kũhũra ng'ombe, kwĩ ya gũthĩnja, na kwĩ ya kũbokera ngari, cia gũkuo na ngari ikabokerwo ngari-inĩ. Ũkehoretie matawa, yakinya hakuhĩ na kĩhingo gĩa kwao rĩngĩ gũgwatia matawa, kĩndũ ta ndagĩka 20 nĩguo aiguire ningĩ gũkũ nĩ tũrauga mbu. Agĩũka agĩtwĩra nĩ aiguire ngari yahũrithania matawa ũguo, nĩ agwĩcirĩria ngari ĩyo nĩ ĩkuire ng'ombe. Hĩndĩ ĩyo tukũ ningĩ haha kabara gaka rĩ, nĩ gwatuĩkaga he nduthi iroka igathiĩ ikagarũrũkĩra gatuka kangĩ kena haha thaa 7 thaa 8, rĩu tũgagĩciria rĩngĩ rĩhirĩ no okorwo nĩ andũ arĩu magũkĩrehagwo. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra mwana wa itũra nowe ũrathiĩ gũkama ng'ombe, nginya ng'ombe irakamwo ciĩ njoki. Nĩ kũrerĩkana atĩ nĩ gũkoretwo na biacara ya kũgũra ng'ombe iria ciakua mwena wa Kinangop na thogora mũtweku, na gũcitwara kũrĩa gũtamenyekete nĩkũ, gũgĩcirĩrio atĩ ũyũ nĩ ũmwe wa marĩa makĩrĩirie ciĩko cia ũici, kuona ng'ombe itikoretwo igĩkua mũno. Na ningĩ rĩu gũkerĩkana atĩ kũrĩ na ũhotekeku wa andũ marĩ na ũhoti mũnene wa kĩmbeca arĩa marahũthĩra nyanake ũici-inĩ ũyũ, marĩ na thoko ĩrĩa maratwara nyama ici, thoko ya Bama gũkũ Nairobi ĩkĩgwetwo na njĩra nene. Gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ no nginya gũkorwo kwĩna mũndũ ũmwe ũkoragwo ũkĩruta wĩra ũcio wa ũici, nake agakorwo na ngĩini yake ya kũmanengereria. Rĩu ngĩmĩaka nĩ iratwarwo kũrĩa Nairobi, kũrĩa igĩtwaragwo Bama, rĩu ndũngĩmenya. Nĩ ndĩreciria tarĩ katera-inĩ fulani, gwakorwo nĩ kũu cikĩte andũ a gũkũ. These are criminals just like any other. We cannot publicly say that they are cartels organized and doing that job. Ũngĩmenya mũndũ nĩ mũici muge. No ũrĩa borithi maroerera ũndũ ũyũ rĩrĩa riboti ciahũrwo, nĩguo tigĩte nganja nene ya kaĩ kũrathiĩ atĩa gũkũ. Na kwa mũhiano, Wambui airwo arĩ ta kilomita 4 kuma ceceni ya AP ya Heni, na Kecege akĩiywo arĩ o taitĩna tarĩu kuma ceceni ya Magumu. Na ona gũtuĩka nene ya honge cia ũgitĩri mwena ũyũ maugĩte nĩ maratacukia makinya marĩa mabatiĩ, kũrĩ ona kĩũria gĩa kana kaĩ kũrĩ na mũici na mũcũthanĩrĩria gũkũ. Borithi na mahũrĩrwo thimũ matatũteithĩrĩirie. Hakuna habari ambayo tumeweza kupata ambaye inasemekana kwamba polisi wamekataa kufanya kazi. Wagĩthiĩ ũkaĩra borithi marakwĩra umanengere mũici ũrĩa wĩyĩte. Tukona post ya Heni, na so far so good, ndĩrĩ yakorwo ona ĩtũteithĩtie thikũ na ĩmwe ona kuga atĩ gĩkĩ nĩ ng'ombe kũiyĩte yacokia. Arĩmi mwena ũyũ rĩu matigĩtwo magĩtara hathara nene, na rĩrĩa nduma yaingĩra makaihũrwo nĩ guoya, gwĩthithimũkwo na wagagu wa nĩ atĩa kũrĩhanĩka nduma-inĩ. Mwĩhoko wao arĩ nĩ atĩ gwathererũka nĩ magũthiĩ njoku na makore ng'ombe ya gũkama. Ona gũtuĩka kwa ihinda rĩrĩ muthako wa njorotano no ũrathiĩ na mbere. Most of the cases ile inakuwa reported ni past it's after 7 am in the morning. Ucieti we mwenyewe nĩ wokire hĩndĩ ya ũtukũ. Wĩici wa kĩndũ kĩrathĩnjwo gĩgekĩrwo ngari-inĩ rĩ, na nĩ tũkona road block ici kona gũkũ bara-inĩ ici rĩ, so nĩ nguga he mũndũ ũkomete wĩra-inĩ wake. Andũ acio nĩ andũ mena mbeca, nĩ mageretie gũ-corrupt officers on the road. Hamwe na matũra marĩa mahutĩtio nĩ gatito, Heni,
Harethi, Mwedado, Mukeri, Kagieki, Githabai, Mitiri, Waroroga, Matundura, Gathara, Koinange, Munyaka, Ijinia na icigo imwe cia Olkalau. Matuko ma Wuici meragwo ni 40 no aici a ng'ombe mwena wa Kinangop kaunti-ini ya Nyandarua maronekana ta mangikararia ugi uyu, na riu honge cia ugitiri cigatigwo na wira munene wa kuruta kungikinya ng'ombe ta ici ni cikugitirwo. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Kimani wa Gujiri.